Online, we value you and we love ati mwathani ni atuhe kanya nigetha tuke tumugoce na tumwambararie tuli hamwe kirekei tuigwe twi moko-ini mega ma mwathani tukihoya tukimutungata na tugika maundu macio mangi mothe tuigwe ati mwathani ni aratwarana hamwe na ithuĩ rekei tuhoe toguo twaiga mwathani ati igũrũ rĩa maundu mothe we ũrĩ o ngai na we nĩwe ũhotanagĩra andũ aku maũndũ-inĩ marĩa mothe mahĩtũkagĩra mĩtũrĩre-inĩ yao ona we nowe watũma mwathani tũgomane thĩinĩ wa ũngano wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmathe ũthiũ waku ona nĩgetha tũkũmenyithie maũndũ marĩa mothe memeciria-inĩ na me ngoro-inĩ citũ nĩ tũkwenda gũgũthaitha mũno mwathani wĩtĩkĩre kuoya ithenya rĩaku rĩu ngoro-inĩ na meciria-inĩ na nĩgetha tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ watwĩhokera mwathani ũtwarane hamwe na ithuĩ ona wĩtĩkĩre gũtũikũrũkĩria wega waku na ndathimi ciaku mũthamaki mwega nĩ tũkwenda gũgũthaitha wĩtĩkĩre gũtheria ngoro mwĩrĩ ona meciria na nĩgetha twagĩrĩre wega kũrũgama mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha ona nĩgetha rĩrĩa tũgũkwarĩria mwathani wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria wũikarĩte hau haku hegama wĩtĩkĩre rĩu kuoya ithenya rĩaku twehererie marĩa mothe tũngĩkorwo twĩkĩte mategemaine na ũtugi waku ona marĩa mategemaine na ũrĩa ũtwĩtĩte no makĩria ũreke roho waku mũtheru atũtongorie na atuonie njĩra o ĩrĩa tũngĩgera na nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tũgũgũthaitha mũno mwathani wĩtĩkĩre gũtwehereria ihĩngĩca ciothe cia mũcukani ona njĩra iria ciothe angĩenda kwĩyambararia nacio iria cingĩgiria andũ aku mwathani maigue mũgambo waku ĩtĩkĩra mwathani kuoya ũcukani kona ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu kristo ũreke roho waku mũtheru athane na thamake maũndũ-inĩ me mothe atũtungatĩre na wona twarĩkĩrĩria tũrĩ nawe no twĩgũcokeria ngatho na tũnenehie rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wake kristo mwathani witũ twahoya amen tũheo rwĩmbo rũrĩa tũkwambĩrĩria naruo tũtongoretio nĩ kwaya he nyũmba njega thĩinĩ wa andũ Bye.
Mwathani aroikara na inywe. Aroikare na ngoro yaku. Ado agai tunganite haha omothe tucokanireirio ni roho wake. Tukiriria kuigua kiugo giake na tugocheretwa ritheru ria Mwathani ningiri. Tunyitanire uhoro wa wega wa riri wake ona tuhoe ni undu wa mabataro maito na mathina mathi othe. Rekei tugicanjamuke tuiyuritwo ni wendo wake na twiharirie gutumwo na thayu wake. Turi agai a utonga wa ithe witu. Turi agai hamwe na muriu. Ni undu wa kweruhirio thiini wa roho. Ni tutuikite umwe. Tabura ngai nguo cianyu, ngoro cianyu na mutigatemburange nguo cianyu ciki. Mucokerere Jehova Ngai ni undu we ni mwega na ningi ni watha na ndahiũhaga kurakara no ni aiyũirwo ni ũtugi na ni ericũkagwo agatiga gwĩka andũ ake ũru. Ngai we niwe Ngai wakwa ngũroka gũkũmatha na kĩo nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire ona nĩ ũndũ waku rĩ mwĩrĩ ũkaigua mĩto ndĩ bũrũri ũyũ mũmũ na wĩ mĩnoga na ũtarĩ maĩ. Kwĩhingwo ĩroka ona rĩu no nginyu arĩa ahoi kũna makahoyaga ithe witũ na roho na mamũhoyage na ma amu nĩ ta acio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoya. Ngai nĩ roho na warĩa mamũhoyaga no mamũhoyage na roho na mamũhoyage na ma. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩa wa ngamwĩre atĩrĩ awa nĩ hĩtĩtie igũrũ na ngahĩtĩria na ngakũhĩtĩria na ndiagĩrĩire gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia twĩhenetie na ũhoro wa na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩiniĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ agũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie ithuothe hamwe. Ithe witũ wa tene na tene, o wee Ngai wa aciari aitũ wa tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No Mũrungu Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro ciitũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthirie ũritũ wa ngoro ciitũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Na rĩu Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera. Ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi itirĩ hingo itarĩrũmanagĩrĩra na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu. Na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Rekei tũrũgame ithuothe na nĩgetha tũnyitanĩre ũhoro wa kũgoca Mwathani. Kũgoca ũkorwo gĩa kwĩ Ngai ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgoca ũkorwo gĩa kwĩ Ngai ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgoca ũkorwo gĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtwerũhagĩria na agatuĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. No tũgũthiĩ na mbere na kũgoca Mwathani rĩu tũgĩtongorio kũina Jubilee Tadeo nĩ kwaya. Nĩkũingĩra ngoinĩ ciake na ngatho nyingĩra ndĩ na ũgooci yugaga mũthenya ũyũ ũrĩa nĩko nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩakenete. Nĩkũingĩra ngoinĩ ciake na ngatho nyingĩra
Toikarede, to domero idomori toria bere. Mwadani yagosho. Bwana asifiwe. Idomori toria bere. Tukore onade iniwa adamaki wakere. Idano. Tukwa beredi hau emwe. Ginya idano. Nabasi hau kiada. Maganama na mami rogo ena nakeda. Anigwa beri ya kuthoma. Narele, na manimu nene wabotu siya itasiya mudhamaki wa suriata, ni onago alimu nene muno ni muadhi wake, na agateeka muno. No, ni kukoro Jehova, ni ahete asuriata hinya, wako hotana na odu wake, na ale jaba ere hinya, no lele, ni aru alete mago, na asuriata, ni moi magalete, magadhi ya kuhura na marebutu siyago tahana. Na umagetaha moiretu umwe otare mokuru. Makemuru tafololi wa Israeli. Na ke age tuweka dugata ya mutumia wa Namani. Na ke age kena mutumia osio wa muadhaga atere. Na alekoro muadhi wakwa onana na muna fii ulea otoraga Samaria. Osio newe oge mohonia magoma ya make. Hagegeta wanyamodo nyoba. Akihe muadhi wake ohoro usio, akiuga oo, aterere, muiretu olea wafuroli wa Israeli oiga ona na ona. Na kemuza maki wa suriata, akiuga atere, yedhie ukinyekuo na negoto walidhia maruwa he muza maki wa Israeli. Na keage kiuma kuhu, yedhie akuete tarada ikomisi ya fedha. Ona sekeli siya dhahafu, giri idhada tu. Ona guosia makarurira ikomi. Yeke neke yoki wakia muadhani. Ega, dokure igai. Muadhani yagosho. Amen. Idhoma ritu kuma ibukuini ririari yeru. Tukuriona dhini waibukuria Johana, madikoma Johana, idhano, kwa jiririe mwe, uikabila idhano. Johana, idhano, kwa jiririe mwe, kinya oikumi na idhano. Heading, iroigati Jesu kuhonania, karia ini. Thutha wa maundu macio Jesu ni abatire Jerusalem. Todu ni kwari na giathi kia Yahudi. Na riri. Kou Jerusalem hakuhe na kihingo ini kia ngodu. Ni kwari na karia getago na kiburania Bethsaida. Na konigathi ururukiirio ni ithaku ithano. Siali gite. Kuhu nekuo wa goma nago, neikudi nene shiado, alia mali aruaru, na atumumu, na shioje, na alia maku itashiga, metere ile maimo jugo. Nego koruo nikule hede muraika wa muadhani, ake harurukaga, akoijuga mai, kari ya inekau. Na modo wabere, kurika kou maine mojiguo ne ahonagio murimu o wothe ulea hali naguo. Na hau ni hali modu umwe, waturete hali muruaru miaka mirogo ina, sorry, miaka mirogo etatu na inana. Hedere ya Jesu amuonire, akomete hau, na akimenyate aturete ogwe ihida iraya, akimoku. Akimoria atiri, niokuweda kuhonio. Na akemodo oshio, watorete akimwira atiriri. Mudhuri oyu, dire na modo wa odikia dhili. Mae moijugo. Gegeria gotofoka dhili yeri, modo uge agatofoka bere akwa. Na ke Jesu akimwira atiri, okira. Oya kibarege yaku wetware. Ole mwe modo oshio akihona, akiwa kibarege yake
na agitwara na riri muthenya ucio gwekekire uguo wari muthenya wa thabatu na mundu ucio sorry na niundu ucio ri ayahudi makira mundu ucio wahonirio atiriri umuthe ni muthenya wa thabatu watho ndugwitikiritie ukue kibari giaku nowe akimacokeria atiri mundu uria uhoniriye anjiririe atiri oya kibari giaku witware ni undu ucio makimuria atiri mundu ucio ukwirire woe kibari witware ri no mundu ucio wahonetio ndamenyaga nu wamuhonetie tondu Jesu akoretwo orira kirindi-ini kiria kiari hau thutha ucio mundu ucio akimukora hekaru-ini akimwira atiri one riu ni honete tugacoke kwihia ndukae gukorwo ni maundu moru kuri macio nake mundu ucio agithie na akira ayahudi ati ni Jesu niwe wamuhonetie na giki nikio kiugo kia Ngai mutharaba-ini wa mukuri niho ndahoire ũhonokio akĩhonokia na wendi mũrũ wa Ngai haleluya tunyitanire na Kristiano athi othe aria mathire mbere itu tumbire mohoro maria twitikitie na ciugo cia witikio watumo ni njitikitie Ngai ithe manenya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu wagiire ihu ni undu wa roho mutheru akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato akiambwo mutie iguru agikua agithiko agikuruka kwari yaku muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri yaku akihaisha iguru riu aikaire guokoini kwa urio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe ni akoima kuu oke guku aciirithia aria me moyo na aria makuite na ningi ni njitikitie roho mutheru naguo kanitha mutheru wa thi yothe naguo aiguano andu aria atheru naguo kuoherwo kwa mehia naguo moyo utamwiri naguo moyo utagathira amen Mwathani aroikara na inywe na ikare na ngoro yaku. Rekei tuhoe. Oya ine mokoheo kia wito Jesu aturutire nekei tuhoe na umiriru tuge ithe wito re iguru ritwa riaku ni riamuru uthamaki waku uke urendete we niwika guku thi utoria wika guku iguru tuomuthiirie citu cia utuigana na utuohererie mehia maitu otoria ithuĩ tuhagira matuhĩtie na ndugatutware magerio-inĩ no utuhonokie utuhonokagia ũũru-inĩ
Nidu thamaki ni waku, ona hinya, ona kuhosu, tena na tena. Amen. Mwathani ona niyadha siyaku kure idwe. Na utohe wano kuyo waku. Mwathani togoria president witu. Na umuheage uge waku na kihoto. Tuma atugatiri waku magutugatagire na wehokeku. Adu waku na magutungatagire makenete. Lirea toki koroturi mukuru ine wedumatayage ku. Tutongoragie na viali na mudhigi waku. Otamete hadi torutere iniruwarui. Tumagatu shiarage mashiaro maroho. Tutumetu die tuhana subi wadhi. Ona ninge tauberi wadhi. Diode iro yuru oneriri waku. Otaulia mae mayo ira iri aine. Nituko die nabre na mahoya. Nituko hoya. Na ihara mudhenya uomodhi. Gai mwene. Mwene na mutura muoyo. We uhara giria na ugatuma amure aku wira ini wa utugata. Tuharirie ona riu nigetha tukahonanie tukonanie hinya waku wikirindi giathi kiria gitetikitie. Ningi tuonanie wendo waku na tha ciaku kuri aria mathinikite na tucokanirie na tuhe kirigiriro aria morite na thutha ucio turugame na umiriru na turegane na aria othe matukararagia makireganaga na uhoro wa ma ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Tuguthii na mbere na mahoya nakei tuhoya Ngai atuhe thayu. Ngai mwene hinya wothe ona wa tena tene ithe wa muthamaki wa thayu tugicoka na tukihuruka ni utuhonokagia riria twahorera na twakwihoka nirio tugiaga na hinya tuma tutuike andu a kumathaga thayu ningi tukenage tugicaria kihoto tunogore na utwaure maria mothe maturituheire ngoro-ini citu na utume mithire itu yumburage uthaka wa thayu waku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Ithuothe hamwe tuhoe Ngai atuhe wega wake na gicunji gia keri. Mwathani ithe witu wa iguru mwene hinya na mutura muoyo we utumite tuone kiambiriria kia muthenya uyu tutongorie na hinya waku munene niguo tutikagwe mehia-ini kana tuone ugwati ona uriku tutongorie maundu-ini maitu mothe na utume twaga maundu magireire maitho-ini maku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Mwathani agocho. Rĩu nĩ ihinda rĩa goro mũno na nĩtũkũgoca Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka tũke mũthenya wa ũmũthĩ tũke tũmũthathaiye. Kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩ harerĩkana atatũmagomanĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake nake nĩ akoragwo arĩ hamwe nao. Rĩu nene wa Ngai wothe wĩ hamwe na ithuĩ. Rĩu nĩ ngwenda kũinvite kana gwĩta praise and worship nĩgetha matũtware rũgoco wa kũgoca Ngai na tũcoke tũrĩkĩrĩrie na kũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni. Tũrũgame na igũrũ. Haleluya. Baba nyuke naga hidi ryo kugozo nyari awe obeide. Baba nyuke naga hidi ryo kugozo nyari awe obeide. Baba nyuke naga hidi ryo kugozo nyari awe obeide. Baba nyuke naga hidi ryo kugozo nyari awe obeide. Kwanere ra nyuke na mugago atenewe e kwanere Ni na ni o tui kuaga. O we ta ga tui te na ni o li ma tui ne
reune gokoinera neondo waria Coraca.
kanua gaku ogoce gai ucio munene thie mbere ya ngai mugoce tondu ni ngai muiguaga ni ngai utuonaga ni ngai utuhaturaga kiugo kia ngai kirandirikania hindi Daudi oimire mbara-ini agikora indo ciake ciothe itahitwo no ireke na nda kia mugeto agita ngai ucio na akimuhingurira njira ita ngai ucio hatika-ini iria uragerera cia muturire hatika gaira ngai ucio ni aiguaga mugoce Jehova goca Jehova Hallelujah. Mwanirere mwete. Call upon his name. Holy Father. Hear us. Ririkana families. Hoya nyodo wa family. Hoya nyodo wa nyumba yako. Anirera Jehova. Era kai ni odo wa furori witu ona season yeri aturi ya nation ya Kenya ikora kanwa ga kuete ga yoshio wekaga kya hito hoe ni odo wa kanitha wa Kristo hoera to ari ama muretu gutungata utungata ini Hikura kanua gaku wanirire Jehova. Rugama ithenya-ini ni undu wa kanitha wa Kristo. Mwite tondu ni araigua. Ngoro yako riu ni gukuinira. Tumora tonua tuito tua kugosha. Toiga we gai newe munene. Gotire gai oge goshu. Otiga we gai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu. We gai ulia urari hona noyo gutura ho. We gai ulia uwe itugeshia theno kuria ire. We newe Jehova toina merera na tua kugosha. Nikumenya kukugosha mwathani. Ate ni utoriri sagera roho mutheru. Agatueka mutaithia witu na agatueka mutogori ya witu. Otore watogori ya Daudi. No kimuhe a word of wisdom. Na kihota kumerera na kishihota. Na mwathani ukihota kumuristoera. Oguo na oguo mwathani muthenya wa umuthi. Twainamirira magoro-ini maku Ngai. Twenyihetie tugiguthathaya. Tukiuga we niwe Ngai. Enewe tugutura tugoshaga enewe tugutura tukwihokete nigukorwo na tugikorwo twihatikaine cihana atia we Ngai wa Iburahimu ni utuhaturaga kiamukire ngatho citu muthenya wa umuthi twinyihitie magoro-ini maku Ngai turenda gukomiti famili iria ciothe ciriprezentetwo haha Ngai twaneana mici itu na kuri we Ngai Jehova utage twakira micio ndingihota kurugama na nikio twaguthaitha mwathani Ngai wa muoyo urotweka niwe gituge gia family shitu Ngai tondu wakorwo wi gituge na gitina kia micio Jehova ati family cio no ciritweka ya cia kurugama Ngai
Tureda kuneana shiana iria otuhete shiana shia magegani ya gai. Thengio mwathani ona ni utungatori utuhete ta aciari kumatungata Ngai. Thengio mwathani tondu ciana icio na riria mwathani twanyihirwo ukoragwo uri o hamwe na ithuĩ Ngai ni utuhotithagia uhoro wa gutungata ciana icio Ngai. Ona rĩu ihinda rĩrĩ mwathani me macukuru-inĩ amwe mareharĩrĩria gwĩka igerio ciao Ngai. No tũragũcokeria ngatho Jehova, na tondũ ugaga ciana citũ nĩ ũciathĩrĩire irathimo Jehova, tũrenda kũdeclare mũthenya wa ũmũthĩ Jehova atĩ njiarwa citũ nĩ ndathime Ngai. Nĩ ũkũmatigithũkania na maũndũ mothe moru Ngai, nĩ ũkũmatigithania na maũndũ mothe mwathani marĩa mamarutaga wega-inĩ wa Ngai. Na mwathani nĩ ũkũmarehe ũtungata-inĩ waku Jehova. Nĩ ihoya twahoya mũthenya wa ũmũthĩ ta aciari Ngai. Mũthenya ũyũ Ngai nĩ ndĩrenda kũririkana aciari othe me haha mwathani Ngai. Ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao mwathani. Ngacokia ngatho mwathani tondũ nĩ matũrĩte makwĩhokete ũhoro wa gũtungata ciana icio mwathani, na ndũrĩ wa matiganĩria Jehova. Nĩ tũkũgĩgũkũ makomiti moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo kũrĩ ũmwe witũ mwathani wĩhatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa ciana irio tũhete mwathani, we Ngai wonaga igũrũ Jehova, wonaga kuma igũrũ, ririkana mũciari ũcio Ngai. Nĩ tũĩ ciana nyingĩ mwathani nĩ cirathiĩ astray mwathani, cikaima mwathani mĩbango-inĩ yaku Ngai. No kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ Ngai. Angĩkorwo gwĩ ciana citũ mwathani ciumĩte njĩra-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, rĩu Baba tuĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tũrenda gũkirimu ciana icio rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo cicoke ũthamaki-inĩ waku Ngai. Twacitigithũka kania na iyundu na maundu Ngai, twameta arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio mwathani ona tũkĩhoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Ngai. Ihinda rĩrĩ mwathani nĩ tũramenya nĩ ihinda rĩritũ Ngai. Nĩ ihinda ateti mwathani marebanga ũhoro wa kambĩini mwathani. Jehova nĩ tũngĩgũthaitha twĩnyihĩtie magũrũ-inĩ maku, atĩ twanona hĩndĩ ĩrĩa roho wa kĩũnũhu woka mwathani, ũrĩa wanangagĩra andũ indo ciao mwathani, andũ mathũkũmĩte mwathani magatuĩka ahoi nĩ ũndũ wa kambĩini mwathani. Na rĩu Baba nĩ tũrenda kũregana na ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Jehova. Ũtwĩraga kĩrĩa twarega thĩ ona igũrũ nĩ kĩrege mwathani Ngai. Bũrũri ũyũ mwathani nĩ gũgwĩkwo kambĩini, no gũgwĩkwo kambĩini ya thayũ mwathani Ngai. Twakomite ateti othe mwathani guoko-inĩ gwaku gũtheru mwathani. Twamahoya roho waku wa thayũ maharũrũkire. Ona magĩka maũndũ marĩa mareka mwathani, reke roho mũtheru ũmaririkanagie atĩ thutha wa maũndũ mothe nĩ magaturia iru mwathani mbere yaku. Na kiugo othe maigĩte gĩa tũhũ, na maũndũ mothe mekĩte ma gũtharia mwathani nĩ makarehwo thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa ciira Ngai. Magĩka maũndũ mothe Jehova, reke maririkanage you are the King of Kings and the Lord of Lords. Twahoera na president witũ mwathani ena responsibility ya kũmake sure atĩ transition ĩyo ya ũthamaki kuma guoko-inĩ gwake gĩgĩũka kũrĩ ũrĩa mwathani ũgũkorwo thurĩte Jehova, atĩ nĩ ĩgũkorwo peaceful Ngai. Twakũmwĩtĩria ũgĩ na ũtaũku wa maũndũ Ngai, mũriĩre kuma maũndũ marĩa mangĩmũhĩngĩca mwathani marehe bũrũri ũyũ ngũĩ. Arĩa me rungu rwake mwathani othe nĩ twamakomiti kũrĩ we Ngai, ũrotuĩka wa kũmetongoreria mwathani. Nĩ tũrenda gũgũthaitha nĩ ũndũ wa kanitha waku thank you. Nĩ ndungata iria wamũrĩte nĩguo cigũtungate Baba. Ndungata icio rĩrĩa cigũgũtungata nĩ ikoragwo na moritũ matiganĩte, o ũguo mahete wĩra mũritũ mwathani. Responsibility yao Jehova onayo no nditũ. Rĩmwe ta andũ nĩ manogaga na makorwo nĩ hinya. Twagũthaitha Jehova, ndungata iria ũcetete apart cikũrũkagĩrie thayũ waku na hinya waku Jehova. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa Ezekiel onire akĩona judgment ĩkanjĩrĩria kuma kĩgongona-inĩ ĩharũrũkĩte,
reke gutikanagi omwe ukaga muoyo mwathani ni undu wa kurituhirwo ni utugata ngai kigo gya kugega shoka gegatwira atiriri ngai ate shaitani athiururukaga ta mutego ta muruthi agecharia uria egutambura na kwahotekeka aria amure fafatuga taisho nikio in a special prayer we commit them unto your able hand makitire mwathani kuma magerio ini maria ngoma amasetagira niguo ma give up utuga tukimaririkana twaririkana bishop wa diocese ino mwathani uriohete a lot of responsibility ya ko united this diocese ino athika thank you ni wiro uri arutite mwathani kirereria kumurathima na kumweka wega kirereria kurathima atungatiri a diocese ino mwathani na muno muno tukiririkana vika general uria utuhete ihinda riri ariwe vika general wa diocese na ariwe mutungatiri witu twamuhoera muthenya wa umuthi mwathani muyoragiriria wega waku muheage uge ono muheage utauku wa maundu mwathani riria gututungata Jehova hite shothe reke akoragwo ayuritwo ni wega waku tukimuririkana ni turenda gucokia ngatho ona ni undu wa Reverend Buru mwathani thank you ni ndungata watu reheire ni gatuika uteithio kuri omwe witu ngai na muno muno tukiririkana ciana cia yuthi Jehova ni ahotete gutucokaniriria ciana mwathani na ciana icio ikagia na ugaruruku munene ngai na rĩu Jehova ndungateno taũrĩa kiugo gĩaku kiugaga atĩ nĩ ũrĩtwaramagĩria mĩhaka mwathani nĩ ũmũhete handũ egũthiĩ aspearhead kanitha mwathani tũrenda gũcokia ngatho cia mwanya nĩ wĩra ũrĩa ndungata ĩyo yaku ĩrutĩte na mwathani tũngĩhoya atĩ wĩra ũcio wandĩkie ibuku-inĩ rĩa kĩririkano atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwathani ndungateno ĩgakũkaĩra ĩhatĩka-inĩ mwathani ũkaririkana wĩra ũrĩa atũrutĩra ta aciari Kenyatta Road mwathani muonekanĩre na njĩra ciake ciothe ngai mwanoite afresh mwathani ona agĩthiĩ kũrĩa egũthiĩ mwathani reke ndakanage reke ndakanathĩnĩke mwathani because deep in our hearts atirika a Kenyatta Road fafa nitukwenete ni utungatore atutungatite naguo fafa tukimuririkana tukuririkana ona the leaders ona departmental health mwathani owe mwathe mwathani tukamarathimithia na kuri we ngai muthenya wa umothe Jehova twina special prayer ona ni undu wa wira uria utuhete wa gugutungata through ido shito mwathani gugwakira hekaru ino ngai wa muoyo turenda gugucokeria ngatho mwathani ni haria utuhuteithitie gukinya mwaka wa 2021 mwathani ni mwaka urari na challenges nyingi but despite the challenges mwathani ndungata ici citiri ciariganirwo ni gukutungata kuruta indo ciao mwathani ma make sure mwakoni urathie na mbere Jehova fafa ni undu wa wirutiri ucio merutiri toria ndungata yaku vika general atuhunjiirie muthenya wa Sunday ati ihinda riria turathie kuingira ni ihinda ria restoration mwathani ndungata ici ciririkanage ngai mawira maria mekuruta ni undu wa kwirutira kwao ngai fafa turetekia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo come the year 2022 mwathani ati ndungata ici matigucoka kuga uhoro wa kuhinyiririka mwathani no Jehova ni ima ihinda bare enough to more than enough in the mighty name of Jesus ogwone kiwo kiwo gya kugai getwiraga atuona twa kwihoka ni ugutwikira maundu manene ngai ri mwathani ni undu wawe hoke kuwa ndungata ici ciaku Jehova ni twe ni ukumekira maundu manene ngai fafa tugichokia ngatho ona ni undu wa muthenya wa Sunday muthenya wa Sunday ni muthenya tukaroroga na ithuothe ta kanitha mwathani tuke Jehova tukwire ni thengiu mwathani nayo ndungata yaku igereire kuri we mwathani
mwathani. Eto anoint afresh mwathani. Ate tugethie ko face 2022 Jehovah. We'll move with confidence and our Nagotire hede motore na witu ugukorwo the same again Jehovah. Nigukorwo ni urathie gututhurira ithima wero ine mwathani. Nigukorwo ni urathie gututhondekera njira wero ine mwathani. Na no tugutwika andu aguthereema thini waritwa ria Jesu Kristo. No kigo gya ku mwathani gatwira atiriri. Na no gwe werire ciana cia Isiraeli atiriri amugakinya aguthereema ri mutikana riganirwo nigucoka nyumba yaku Ngai. Ukira Cyrus mwathani Ngai, you are going to ugothie kumukunorera ithima Ngai na ni ukumurathima Jehovah. By faith Jehovah God turathie ku enter into ithima icio mwathani Jehovah ni ugutukarorera muturire turinaga rwimbo rwa gutoria thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twage guthathaia Ngai na ni twakwihoka mwathani twakwihokera muturire witu Ngai ona tukiumagana na tugicoka mwathani ni urikoragwo utumenyereire Jehovah tutikuri ganerwa mwathani ni hede turaya enter festival season Ngai turaya enter mweri wa December Jehovah ukuri ukoragwo na activity nyinge mwathani Jehovah cia ikeno mwathani Ngai nake tondu ngoma ndendaga andu magikena mwathani agatuika nake wa kunyamaria gutunyamaria Jehovah ni turenda kuregana na mibango yothe ya ngoma thini wa muturire witu Ngai ni tugu celebrate Christmas to another yo Ngai ona indo cia gu celebrate Christmas mwathani nini ugutuhe Ngai rifava ni turaguthaitha ni undu wa gukiria ndugata yaku iharereirie egereire kuri we mwathani twerekereria ngoro ciitu mwathani turiithie Ngai wa muoyo uri okwenda gutwira Jehova ni twetereire Ngai angikorwo ni gutukania mwathani no tukuigua Ngai angikorwo ni gututhomithia na gutuhe kiugo kia kiregeriro mwathani no twetereire na ni wega ini waku Jesu twahoya na twacokia ngatho Amen. Washo mothe twako moya okenda utohigeria tigo gwatha tugwatha niwe appreciate wega the goodness of the Lord. Aya. Na tugitikie maundu macio mothe Ngai ni egucemania namo na ni egutuika maundu mega. Riu tugwita choir nigetha nao maine rwimbo ruria mahareirie. Thank you.
Thank you, thank you, thank you so much. Choir, nitondo wa gutulirikania kimera kiria turatonya theini wakio kiria twetaga muno na twakenaga tukiria migate ya gando ruo na nisho nitondo wa gucoka guina rwiboru na thauti shiku mawega muno kuhoya mwathani athina mbere na kumwongerera wega wake nigetha muthina mbere na guturathima na migambo iyo mwathani amuhete mwathani agocho kanitha no guoya mweke uyu oringi ku munyito ogeni theini wa ibada itu ya gikuyu na tukagocha ngai ati nitonire mweke wagu kana nigetha tumathe uthio wake tuli hamwe na koguo ithwe aria tuli kanithaini na aria maguturumirira kuhitukira ngenda nitukugocha mwathani muno nitondu wanyu na tukahoya mwathani athina mbere na gututuga no tugi wake na athina mbere na gutuika wega na mahoya maria tukumuhoya muthenya wa umuthi arwetikira gutuigwa na athina mbere na gutuhingiria nikuri na mugeni urahoya na ithwe muthenya wa umuthi thengio heno mwe hau tafadhali tikira ikurugama ageni aria twinao nigetha tumukaribithie gikinyata road ithwe nitwendete ageni na nitukenaga riria tukugia andu megwituranira na ithwe tafadhali simameni ashas ni makumukinyira we appreciate ati nimwitikirire guka guthoma hamwe na ithwe na nitukumwenda kumwira karibuni sana gakandika umwitikire kuiyuria muthie na party imwe na mututigire party iwe ngi na nigetha tukimenye uria tuguthii na mbere na gutungata tuli hamwe na inywe angikorwo tukite guku guthoma na guikara muigwe mwi karibu muno and you visit our office nigetha to officiate uhoro wanyu witiranira hamwe na ithwe na korono gutucerera muthie na ngeithi citu kuria muthomaga na mugeithie aria angi othe tugucemania nao nitukuthi na mbere na kumuririkani ati wafishi citu no hingure na niguthi na mbere na gukorwo cire hingure mithenya ire aigitwo kuma Monday nginya Friday na muthenya wa Wednesday niguo muthenya wa wafishi ya mutungatiri no ungimwaga muthenya ucio kana ungibatara utungata muthenya ucio tari mukinyu no umukinyire na namba yake ya thimu na wona wa mukinyira utungata uria ukwenda gutungatwo ni egugutungata no horo ucio kigie na wagiriru no thii na mbere na gukinyanira nituguthii na mbere na kumucokeria ngatho na gukena muno ni tondu uria muthiite mukinyitagirira uhoro wa mwako na uria tuthiite tukiheanaga indo citu ni tondu wa kuona wagiriru wa wira uyu mwathani atwihokeire ni tui harambiri atwirigite gukorwo nayo twendete kungania milioni ithano na nigetha wira uria ukiri mbere witu ugithii na mbere but iria ciothe twaheanire utungata uria twatungatire muthenya ucio wira wa plaster ni urathii na mbere na ni muthaka muno ungitonyera haha kanitha-ini thiini ni uguthii ukionaga uria wira ucio thiite ukirutikite ni tondu wa indo iria twaheanire hindi iyo twari na harambi tutiakinyirie haria twendaga gukinya na no turathii na mbere na kumuria tuthii tukiheanaga o family tuthii tukiridimaga pledge iria twari nayo kana request iria twahetwo ya 350 na nigetha tuhote kurikiriria wira ucio comfortably toria warorere irio na nigetha tuhote gukinyukia ikinya riu ringi ya guthii na mbere na mwako na koguo no tukurio tuthii na mbere na kwiheana aria mangikorwo meharirie muthenya wa umuthi gwika uguo tukirikiriria na haria muthia-ini ni tukumuhe chance na nigetha tuheane iheo citu na niguo wira ucio uthii ugithiaga na mbere nake mwathani athii agiturathimaga ni tuli na hindi tura celebrate birthday cia andu aria maciarirwo mweri wa November nao aria matigireirwo mieri iyo ingi yothe hitukite tuturanire hamwe na mweri wa December birthday citu tuga celebrate muthenya wa mweri 25 ugakorwo kuri Saturday muthenya wa mweri 25 the Christmas day that's when tuga celebrate muthenya witu wa guciarwo na ndirauga ithwe tondu ona ni ndikire oho na wale angi muthenya wao taragikite ni ugugikiana ni ugagikinyira muthenya ucio tuka tucokerie mwathani ngatho ni tondu wa maundu maria maingi ekite ona ni tondu wa matuko macio watuhete even as we celebrate mawe koma ke maria eguthi agituika kana koguo tuthie tukiharageria na tukifangaga ni tondu wa muthenya ucio Sunday coming mweri ithano it is our family Thanksgiving day ni muthenya munene witu ithuothe uria ithuothe tugeturanira hamwe na family citu nigetha tuke tucokerie mwathani ngatho ni tondu wa maundu maria akoretwo atwikiire ona ni tondu wa utugi wake muingi ni tondu wa gutuigana gutuikaria na irathimo iria athiite agiturathimaga nacio
na koguo tuga corona service imwe muthenya wa Sunday iria ikambiriria matha matha ithatu. It is a holy communion service koguo andu methagathage ni tondu wa kurianira metha ine ya mwathani tuli hamwe no tugakorwo na uhiki uria ukanyitithanio muthenya ucio ni gugakorwo na kibatithio na no tugakorwo na ihinda ria gukura marigithathi na koguo ni wega aria tuli motungata ine macio mamwe ndagweta na aria mangiriria mahinge na makinyanire tuthie tukiharagiria na tukiigaga indo iria ciagireirwo ni tondu wa motungata macio na aria mangibatara uhoro wa kibatithio metikire gugicera wabici nigetha maraniria na mutungatiri naguo uhoro ucio uthie ugikinyanagira muthenya ucio ni tugakorwo na mwaria uria ugatwariria na uria ugaturuta uhoro wa uria tungihota guikara ta entrepreneurs na mundu ugwitwo Samuel Kimani wa Wanderi niwe ugatwariria muthenya ucio tugithie tukiharagiria nigetha ugakorwo wi mukinyaniru na wi mwagiriru na tukarathimwo twi hamwe no tukumenyithio ati andu a BF Suma ni magakorwo kuo na ni magaconduct clinic andu ni magathimwo na ni magarorwo maundu macio mangi mothe ata charge ya shiringi 500 tu koguo aria makubatara utungata ucio twitikire tugoka twihariirie na aria angi arata aitu kana family citu mangibatara utungata kuma kwa BF Suma tafadhali magagiuka meharirie ni tondu utungata ucio ni ugakorwo kuo. Medical camps ikoretwo igithie na mbere igakorwo kuo mweri 11 wa December, that is the other Saturday area ngirumiriire na ni tugukiurio tugithie tugikinyanagiria uhoro ucio nigetha ugie na wagiriru mweri 12 ugakorwo wi muthenya wa Youth Sunday na ni kiumia kiria tuhete andu aitu ethi nigetha matutungate tutungate hamwe nao na tuone uria mwathani athiete akimekagira thini wa utungata service ine ya youth tutigakorwo na youth service yo the service ye gathoma gukuna niyo magatutungata matuteithiriria gutungata hamwe mawira ine maria tukoretwo tugitungata o tugithii na mbere na kuma mentor ni tondu wa utungata uria mwathani atwitiire ni tukumuria muno twitikire kunyitirira ciana citu muthenya ucio noguo monganagia mbeca cia gu support department na maundu maria mangienda gukinyaniria na koguo ni turorio twiharirie uhoro wa kuheana na haha tukoria atongoria a cell group uria tukoretwo tugika noguo tugwika nigetha muthenya ucio ndukanara ihe muno twitikire tuheane iheo citu through the cell group leadership na nijui mwathani ni egututungata na nitukanyitirira andu aitu ethi uhoro-ini ucio no wega kumenya ati nitugakorwo na hike nao muthenya wa Saturday kuria Mount Longonot, that is on 4th na nitwihariirie uhoro-ini ucio no nitukumuria aciari tutire turahingia namba ya ayuthi tungiredire tuthie turi othe no still no kurio nao mathiete maremereirwo koguo aria twi nao mucii twitikire tumarihire the 1000 and the church provide the other 1000 nigetha ihingie requirement ile irabataranio muthenya ucio ukiagirire na ngikorwo ndukiri na muyuthi na no uigwe ni ukwenda kurathima department ya yuthi no wega na kurathima kurugama na muyuthi umwe no umurihire ngiri iwe imwe uhoro ucio nigetha ukinyanire na turauga deadline ya kuheana na kana kuregister uhoro-ini wa hike ni muthenya wa Wednesday nigetha tuhote gwika the other logistics na muthenya ucio gagikinyanira wagirire nao magikene uhoro-ini ucio. From the office of the vicar, nituko request atongoria a mothers union, atongoria a kama, atongoria a youthi, a Sunday school na a brigade, mutongoria wa choir, praise and worship, metikire kuheana their financial statements. Maundu maria tukoretwo tulekire mwaka ucio urathirire and how we have been able to spend. Na tucoke tuheane proposals iria tukwenda gwika come next year. In terms of activity and being financed, nigetha tuhote kuharmonize activities cia mwaka uyu ungiukite. Na koguo nitukurio atongoria. Maundu maria tungiriria na tungitanya gwika, twitikire kumekira in lighting na tumaheane kuri mutungatiri na nigetha mathie na mbere na kunyitithanio uhoro-ini wa utungata uhoro ucio wagirire. Na turorio ndeto ino ikinye wabici-ini ya mutungatiri gutana kinya mweri imwe kana by mweri imwe wa December nigetha uhoro ucio uhote kunyitithanio. The budgets that we have to the said departments twitikire guciheana umuthi
iguo uma muthenya wa the diocesan anniversary na nikuo vika general ali together with the rest of the team ni kuri na andu amwe maimite thini wa kanitha witu meturanire hamwe na tongoria acio angi thini wa diocese nigetha tugie na ihinda ria magie na ihinda ria kuririkana uhoro ucio na nitugukigoca ngai ni tondu wa wagiriru wa maundu macio undu ucio ngi nitukwenda kumuririkania kana kumumenyithia kuna ati kuma January emwe guthie nginya January 31 nitugukorwo na ihinda ria kwiregister ringi nigetha tuhote kugia na full register ya membership ito ya kanitha na nigetha tuhote guthie na mbere na gutungata hamwe wega utungata uyu ukwiyandikithio kuhitukira the cell group na forms ni ikuheanwo kuri the leaders over the time eyo dagweta kuma mweri emwe January nginya 31st tukorwo tukiyandikithia na nigetha maritwa maitu makinye makuheanwo na tuhote guthondeka a good register ya uria tuigana thini wa utungata na tuhote guthii na mbere tukimutungataga wega o toria tuyandikithagia na shiringi 100 andu agima noguo tukwiyandikithia na cio ciana iria cirethi wa miaka 18 cikwandikithio na shiringi 50 so any child that is above 18 years will be registered na 100 but a child below 18 years tukwiyandikithia na shiringi 50 twitikire gukooperate uhoro-ini ucio na nigetha maundu mothe mathie magikinyanagira na makirutithanagia wira kwa wega thiinie wa mwathani mutungatiri ni akienda gucemania na all the cell group leaders muthenya wa mweri 19 December twarikiriria githomo gia githungu immediately after the English service tugacemania kuria youth hall atongoria all the cell group tucemanie nigetha tukihimie na uhoro wa kuigua utungata uria wi mbere witu na uria mutungatiri angienda gututara uhoro-ini wa motungata maria twaguo ni gutungata hamwe umuthi ni muthenya munene uria tukoretwo tukigweta uhoro waguo uria tukoretwo uria tui ni tukoretwo tukihoera Bwana mugi hamwe na family yake na umuthi niguo muthenya uria tukoretwo tukigweta wa kungania mbeca ni tondu wa offset bill yake ya thibitari ithuothe ni twititwo na ni turitio uhoro-ini wa kurugama na family iyo na tondu ithue ni ithue arata ake ni ithue tuikaranagia hamwe nake na ithue ni ithue tuiki utungata wa family iyo kuri ithue na kuri kanitha uyu ni turorio twitikire gwituranira kuma tha inyanya nigetha uhoro ucio ukinyanire na ukigie na ihinda ria kugacira feel that you are part of them who will bring success kuri family iyo nake mwathani ni egutorathima ndigwiciria ni kuri mundu in this service ugukorwo atari hamwe na ithui no kungikorwo ni kuri na mundu uri na any other engagement ati ndekuhota kunyitanira hamwe na ithui kuri a family hall ni tukuheana ndagika 5 uheane kiheo giaku uheane contribution yaku na ni njui mwathani ni egugiturathima utungata-ini ucio rekei tuigue ni twitiirwo utungata ucio nake mwathani ni egutirathima na ni egutuika wega nitukwenda kumumenyithia na kieha muno uhoro wa gikuo kia father-in-law wa child wa mundu gwitwo Julius Shira Shira ni umwe witu kuria family-ini ya Lebanon ni matigetwo ni father-in-law ni wega kurugama nao ni wega kumahoera ona ni wega guteithania nao uteithio-ini uria mangienda tumanyitirire and as I'm saying he belongs to this family ithue ni ithue andu aria tungihota kurugama nake uhoro ucio and so being led by the leadership ya Lebanon cell church twitikire guthie tukinyitanagira nao mahoya-ini visitations no tugata uria ungi tukihota gukimatungata ihinda-ini riri marabatara tumatungate wa muico ni uria twekire muthenya wa Sunday na nitukumucokeria ngatho muno ni tondu wa wiheani wanyu na kwirutira kwanyu kuona wagiriru wa utungata wa kanitha ni urathie na mbere nitukumuria tutikanoge ni gwika wega no tuthiĩ na mbere na kwĩheana nĩgetha ũhoro ũcio wagĩrĩre mũhothi ũrĩa tũhothaga wa kwĩyendera warĩ 101 na 101 rĩa 11 600 ma 68 gĩcunjĩ gĩa 10 kĩarĩ 24 na 800 ngatho ciarĩ 33 na 6 na 800 nacio ngatho iria ciaheanirwo nĩ ũndũ wa birthday ciarĩ 6 800 ma 50 naguo uheani ni tondu wa mwako 124
magana mugwanja ma mirongo itano na ciothe ciaturanirwo cigikinya ngiri magana matatu ma ithano na ciringi mirongo itandatu na inyanya rekei twihurire ruhi. As we do that, ni wega kumenya ati no wega guthii na mbere na kwiheana ni tondu mwathani ni aturathimite na ningi ni ithwe arahurite tunyitirire utungata wake ihinda-ini tariri. And so let us feel it is our responsibility to continue kunyitirira wira wa mwathani nake mwathani ni aliturathimaga athii na mbere na kumwika wega athii na mbere na kumutungatira aroigua mahoya manyu na mwambararie kuma gikiro kimwe nginya kiria kingi. Erutwa kinya hau tugwitikira kurugama na iguru nigetha twethagathage ni tondu wa kuigua kiria mwathani atuharirire muthenya wa umuthi tugitongorio ni rwimbo ruria tukuheo na makiria muno tutongoretio ni kwaya. Kira mwathani ni tondu watha ciaku nyingi ona utugi waku uria utukinyagiria o ruciini kwaroka guthera riu gutuoya moko-ini maku na nigetha warie na ngoro citu waririe miturire itu ona maundu maria mamwe twikoraga namo thiini wa muturire ni gitumi giaku mwathani kiria gitumite tucemanie ungano-ini wa muthenya wa umuthi na nitugugutaitha muno witikire kuhingia gitumi kiu ona witikire tukiuma thiini wa maguru-ini maku ithe witu wa iguru tuthie turiithitio niwe ona tuthiä na tå rä na kä rä gä rä ro gä a kuona rå cio rwega rwitå oya ithenya rä aku mwathani warie na ithuä na nä å hå thä re ta ndungata yaku na nä getha njarĩrie andå aku na wona watå rathima ngumo na ũgooci nä kå rä rĩtwa rä aku nä å ndå wake Kristo mwathani witå twahoya. Mwathani agocwo ngoro yakwa nä njega nä ndä na thayå na nä ndä rakenera Jesu nä tondå watha ciake ona ũtugi wake mũingĩ na makiria muno wa gutuma nyone kirathimo kia muthenya wa umuthi na riu ningi ona gucoka kugia kanya gaka ga kugayana ciugo cia mwathani hamwe na ithwe na ni ngwitikia kuna mwathani ni egutwariria ni egututungata na ni tukuma giikaro-ini giki ngoro citu ciarĩirio niwe kuhitukira ciugo iria tuthomeirwo kuma athamaki wa keri murango wa gatano twathoma muhari wa mbere guikuruka nginya muhari wa gatano na kuma ijiri ya Johana murango wa gatano muhari wa mbere guikuruka nginya muhari wa ikumi na inya hau niho mwathani ekwenda gutwariria na makiria muno agituringiriria uhoro wa kwarahuka
na kuona makiria ya maundu maria matucokagia na thutha kwarahuka iguru ya maundu maria matucokagia na thutha na ni joy through that tokiuma ni tokuma tuonete ugaruruku uri atwagirirwo ni kugia naguo utungatainyo uyu mwathani atwiteire tuthiete o tukihanaga ta tukurikiriria mwaka. And when we look back omundu rita riake no tuone resolutions iria twageragia kumake riria twambagiriria mwaka matanya na meririria maria twari namo na haria twendaga gukorwo tukinyite mwaka uyu utanathira. But incidentally no kuhotekeke some of the things iria twandikire tungienda cihinge imwe ciacio ona tutingienda kuririkana ni tondu wa haria twikorete thiini waho ona ni tondu wa maundu maria tucemanitie namo. And even some of us, even before the closure of the year, netugete maundu macio matingihotekeka ona matingikinyanira. Over and above mifango iria twari nayo no kuri maundu maria tuthiete tugicemanagia namo mamwe mamo tuta expectaga ni meguka mamwe magatuheruo na mangi magatuthinia no na gatagatiini ka maundu macio tutiagite o maundu mamwe mangituma tugoce Ngai na gutiagite o maundu mamwe tungiuga ona akorwo tutierigireire mwathani ni ugutukinyia haha no tukinyite ndenda kuga gatagatiini ka maundu maria maingi tungirora thutha not only over the said year no ona maundu ini maria mangi mothe maria tuthiete tukionaga na mumia kere ya mwathani atuhete ya guikara no kuri maundu mamwe tuthiete tugicemanagia namo na tukona rimwe ni matucokia thutha tukaigua rimwe ni maturehera ruo ona tukaigua rimwe ni twagwa terribly undu tutangihota guthii na mbere no ni ngwenda kuheana kirigiriro kana kurehe kirigiriro theini wa miturire itu no matter the situation iria tucemanitie nacio no matter the pain iria tu experience ite muturire uria tukoretwo tugiikara no matter the frustrations iria tu anacemania nacio there is a hope of rising again. Bwana asifiwe. Ni kuri na kirigiriro gya kurugama ringi ni kuri na mwihoko ati ona akorwo ni twagereire maruo-ini umuthi thaini cia Ngai ni turugamite ona akorwo ni kuri maundu twendaga makinyanire ni kuri maundu tukoretwo tukihoera na matihingite it doesn't mean it is over. Ngai witu ni aratwariria muthenya wa umuthi rise beyond the pain because the success is ahead. Bwana asifiwe. Warahuke makiria maruo ruu ukoretwo naruo na witikire kuona rucio rwaku rwega ni tondu mwathani agutigeirie kanyaga gukorwo muoyo niguo rucio rwaku rukinyanire. And I bet haha niho muini umwe wa nyimbo cia kugoca Ngai akinyire arora ona maundu maria ahitukire no naruo ruria anahitukira theini wa muturire akienda kwaria ena uhinya nena umiriru wa kwenda kuratha wagiriru wa muturire na niguo ngwenda ona umuthi tugie na hinya. The year is almost back. Our expectations tutikinyanirie no no turugame umuthi na kirigiriro turathe rucio rwitu rwega na Jane muthoni hindi imwe akirugama akiuga materetha ndana teretha ona matiruka. You know the song looking back on the pain iria na hitukira and the setbacks cia muturire akienda kwiyariria na kwirathira rucio rwega akienda kwiyariria na kwirathira maundu manene na akienda kwihe hinya from within in the midst of the problem akienda kwaria rucio rwega. Bwana asifiwe. Na Roy Skim akiruga makiuga uhotani uyu ni witu tuhotetwo maita maingi no rita riri uhotani ni witu noguo niguo ndoka kumwira endwa kwa thiini wa mwathani that it is true ni tuhotetwo maita maingi ona ni tuterethete na tukagwa maita maingi no kwina mwihoko makiria ya magwa maitu no turugame ringi na twanirire uhotani. Bwana asifiwe. Ni tondu uria twitikitie na uria twihokaga no agere njira ciothe agiuka guturehere kirathimo ndukire ucio ngi kwina kirigiriro kwina kirigiriro haho ngira mwira wega ugismairaga if you have it ona akorwo ndukuruta mask haho guo maitho no hakwire ni ura smile ni tondu kwina kirigiriro ona akorwo twana teretha ona akorwo twanagwa kwina kirigiriro gia gukira na gucainiringi ona akorwo rugano rwitu ti rwega rwa thutha
ona koro maundu maria maitu maingi maragio ti mega kwina kirigiriro tondu twi muoyo ati ira ritu no rikoro ritirari riega no rucio ruitu ni rwega Bwana Yesu asifiwe. One of the greatest problem iri ayana tukora negatuma setbacks shito shito hote. It is to conceptualize the way the society defines us. Hello? Kiria kiana tuma maita maige tugwe ni kwamukira na gwikira meshiria ine maito uri andu matu definaga. And I tell you, most of the times andu matu definaga na uri matuonaga na kiria matuonaga nakio. But they don't know kiria gikuwetwo ni kiu monaga. Mati understandaga kiria githini wake umonaga. And what is in you? Number one, it is your spirit. Hallelujah. Your spirit, theini waku, it is what tells you whether you will move ahead or you will get back. In the midst of the challenge, gatagate ine ka morito na moruo, maria matucokagia thutha, gatagate ka magwa, maria tugwaga, you have your spirit which can uplift you. Bwana asifiwe. Uria we ugaga na uria we witaga. Tori ucio ngi we wonaga ta ndiitaga u. Our success is hidden in the spirit within us. Kuhotana gwitu gukoragwo kuri anchored na uria twi yaragiria na uria twi conductaga riria twi kora twi maundu-ini megutucokia na thutha. Hello? Kuhotana gwitu kuhithitwo thiini wa uria twikaga na uria twiciragia na uria twikuaga riria twekora maundu-ini matigaine. Number two of the things that can that build you, it is the spirit of God within you. In the midst ya kuhotwo, there is a spirit of God who speaks to you, Kaleon, I have you in my hands. Bwana asifiwe. Because the journey is not yours, there is God who knows everything, who understands what you are going through. And so combining the two spirits, you become a winner. But if you lose one, you become a failure. No nyende kumwira again that the success that we see na andu acio angi matikoragwo mahotanite tondu matianagwa. Acio me biacara-ini icio njega ni kuri hindi imwe mari biacara-ini na rimwona ni ciagwite. But they encourage themselves from within and they are able to stand. Hello? Some of the people that we see ihiko ciao ciri njega na ni ukenaga na ni wiriragiria toria wonaga makanyakanyukite mena ucamba bara ukeririria hindi imwe te wega kinya. Possibly some of them no mari hindi onao mateciragia iwe no wendendaga agatitawe aga ciathire ndenda kuga every success behind it has a story of failing, because failure in our lives it is inevitable. But once we are able to encourage ourselves, we become winners of ourselves. Na koguo no nginya tugie hinya wa kwihota ithue ene nigetha tuhote kuhotana. And I want to tell all of us, in our lives and in search ya kugeria gukinyaniria uhoro wa maundu maria magireire ni twikoraga magwa-ini. Rimwe tukaguithio ni andu aria turutithanagia wira nao. Rimwe tukaguithio ni andu aria tungihoka ati ni aitu ahakuhi muno. Rimwe tukaguithio ni ciana citu. Rimwe tukaguithio ni maundu maria mothe mention na tugekora terribly we don't have the courage to continue. But I want to tell you, ungikane kora nduma-ini ya muturire ndukane iguire tha, there is a way out. Sami, give me 292. Edo wakwa theini wa Mwathani. We encourage ourselves with this song. Whenever we meet ourselves in our darkest hour of our lives. Hymn 292 in our hymn books. Dumana kieha shia digisheria itigehitha muhonokia. Todosyo newe odheri nadare gatuma. And I would wish we sing together this stanza. Dumana kieha shia digisheria
because it is only through understanding we will not achieve kirea tweriragiria muturireini witu ni tondu wa hinya witu tondu rimwe riria nduma ya turigiceria tuona ta gutari guthie na mbere ona twageria gucaria maundu maria mata mangiturehithia umithio. We only need God for us to continue. Duma nakieha shiadigiceria itigehitha muhonokia niwe utheri dari gatuma nithiaga thiri duma na kieha riria ciakurigiciria thiini wa muturire waku. And you reach out to the verge ya kuigua totangihota guthie na mbere, to the verge ya kuigua totangihota ku face muturire. Itikira gwita mwathani tondu niwe utheri ndari ki ndari gatuma. If you look at that song, it will encourage you. 292 nyimbo-ini citu cia kuinira Ngai ati niwe utheri na ndari gatuma na twi rugendo-ini turithiaga tutongoretio ni utheri wake na hindi iria twetikira mwathani oe ithenya riake thiini wa miturire itu twetikira mwathani atutongorie thiini wa miturire itu no matter the challenge iria turicemanagia nayo no turihotanaga tondu uria ututongoretie ni muhotani. The unfolding stories thiini wa Second King na kuma Johana, we see the characters, the persons mekorire hatikaini ya gukorwo na maundu marama pull back ona makiendaga guthie na mbere ya gukorwo na maundu mekumacokia thutha ona makiendaga kuhotana ona gwakorwo kumwe ni megwitanio na uhotani. They are still setbacks iria cia macokagia thutha. And we see Naaman, the first impression that is given, mundu ugwitwo Naamani ari muruikarau ona ni ari na favor maitho-ini ma mutongoria ona ni ari njamba nene na ni ekite maundu manene. But what follows says no riri Naamani ona ahotanite ri ona ri na ari munene wa mbutu cia ita ri ona angikorwo ni endetwo ni muthamaki ri ni kuri kaundu ka mucokagia na thutha. Endo akwa thiini wa mwathani, we may meet ourselves o kaundu-ini gakuhiriirie ta kau rimwe ni twonagwo ta tuhotanite muno, but spirit within rimwe ni twaragiria ona korwo andu ni marona hano ona korwo ni andu ni marona ngiko ona korwo andu ni marona githiu ni hari kaundu kagucagia na thutha. No riri hari na mangu riria rimwe twageria ku actualize muturire witu. Now the society comes in and to define us. Ugeretie muno guthie na mbere na biashara mundu agokaga kuririkania ni uraririkana twathomaga nawe na ndwanjindaga mathabu and you feel mundu ucio ni agucokia thi rimwe riria wageria gwika kaundu kangituma uthie na mbere thiini wa muturire. You meet a personality that is coming to pull you equal almost to the same na kaundu gaka kana mani gatia muheaga thayu gatia muheaga gikeno na ndaturite akiigua wega ni angiendire kukurwo kuma kaundu-ini kau ni angiendire unene wake urikirire ni angiendire ukarau wake ukinyanire atari na kaundu karerwo ena ki ena ki no corona ithu twane ekora ho. But listen what happened in verse 2. O uyu muhotani no atongoretie ita na magathie magataha kwa Samaria na magiuka na muiretu na agituika muruti wira thiini wa nyumba yake. But at a look of it muiretu uyu nionekaga tari mundu wari informed ni mundu woi maundu na ni mundu wari mugi na no ndiciririe hihi no korwo ari muthaka tondu mundu ugutumwo nyumba-ini ya komanda no nginya angikorwo ari mundu wari mwega na no nginya angikorwo na kirugamo giake kiari kiega. But looking on the back ya kuria arutetwo na situation iria ari nayo hihi iroto ciake ni ciakinyitio muico muonere uria community yao ingionire na kuria ngiendirwo agatuika ni gwakinyite muico tondu ni atahwo na ni atuika ngombo.
But one of the things that I want to pick from this girl, the character that we should have when we meet ourselves, that we may be able beyond maudu maria matucokagia na thutha muiretu uyu darekire nduma ya gukoro ari ngombo imuhithe hinya wa ngai na koguo akirora beyond uria maitho ma mundu monaga na akira mwathi wake na ari korwo mwathi wakwa no athie samaria ni kuri munafi ungimuhonia. And this is a spirit that I'm talking of that convinced from within we can be able to see the right. Oyo dare kire duma emuthiururukirie no ni arutire otheri wa kiria oi thu rugano rwa keruti heanetwo makiria ya hau. We are certain enough uria ekire ni watumire ritwa riake ririkanwo ono gu ekire ni watumire muturire wa mundu ucenjie bwana asifiwe. The power from within. Ogekoro, your character is a rat. And if the power of God is working in you, you will be able to overcome all the setback. With all given reasons, mwiretu yu niagete kilire gotuwe kota meidi. Na niagete kilire goikara, otole ale agema ikaraga. Ona no ale nake hotoge ya goetigira munene wake. No dare kire kire ya kiale dheini wake. Kemohide kuhea no dheri, uole agaye kaga. Hello, kuheana otheri wa uria ngai. And this is what we need to do. We understand what is within us in the midst of the challenge. And we come out confidently and courageously to say and speak of what God does. Kirea kiana tuma tuhotuo. Nirea tuwe kora molito ine. Tukaliga nirole shira niroiria muadhani ekete. Onalemwe tukaga korora na dhuda tuone. Mohotani maria mwathani anatuhotanira na tukaga kuona uria mwathani aneka. But if we stand to see what God has ever done ithuo the not we kore turi ahotani na no tuhote gukinyanira uhotani dukoragwo uria ugacira tu gakugerera ati uthie tu o ukihotanaga ni ufataraga kurutirwo wira rimwe ni wihithaga mikunjoini ona rimwe ni ukoragwo maunduini maritu. And it calls your courage, it calls for your willingness to pursue, to endure hardship, and persistently looking for the grace of God for you to get there. Hotani duonekago uguo, niufataraga adualia mekugia na hinya. From the text, ni maudu maliku turavatara idhue ukoruonamo. Kana ni maudu maliku turavatara kugia, negada tuhote kuhotana. And particularly, tugithoma kuma kuri muiretu uyu he looked at the master kana kirora munene wake na akiaga kuona unene wake muno akiaga kuona maundu maria ari namo but identified the need iria yari na munene uyu which was paining him neria yagiragia atuike wa gukinyanira. And so edwa kwa theini wa mwathani nigetha tuhote ku overcome failures iria twikoraga theini wacio nitufataraga ado mekuona makiria ya uria tutekete. Hello, sometimes we only dwell on ate ni hake ni aringie ni rwanyariri ni wewe ikiri oguo rucami urwa gwicutha rutire ruo. And you put all the vocabulary iria cia kwenda kuonania ate mundu ucio ni agirirwo ni guthie thina ini uriku. But for us to succeed in times of our setback we need a team. We need people aria mekuona beyond uria twikite nigetha twikore hau turi. Hello, uria twikite nigetha twikore hau turi no mone ruo ruria twina ruo mone ruo ruria matige kuona our ignorance matige kuona urimu witu matige kuona kurirwo gwitu matige kuona iraritu matige kuona uria tutangihota no mabiririe kuona ruo ruria twina ruo itondo wa kugwa. And at that time we'll be able to overcome. Number two, we need people who will look nitukuvatara ado mekuona makiria ya uria tumiraga kana kiria tukoragwo nakio na ningugaga theini wa service ya githungu rimwe wahota kurora mundu wone mwikirire wake wiciirie ndakoragwo na magwa wahota kurora muthiire wake
wiciri ona akenda koragwo maundu mamuhinyiririe. Every one of us ni ari kaundu karia iguaga no ende kuma theinie wako ona akoro ni aumiraga wega ona akoro ni aragia wega ona akoro ni ekaga maundu mega rimwe nigetha tuhote gutoria from the setback ni turavatara ado mekuona makiria ya unene witu. And this is what the girl did. Akiona makiria ya mundu ugwitwo Namani gukorwo ari mutongoria wa mbutu gukorwo ari na favor maitho-ini ma muthamaki no akiona ruo rwake akimwirira kuri uteithio wake ungioneka. Namani needed it. If you follow kuma verse 4 tondu riria heirwo uhoro ucio aukinyirie kwi muthamaki nake muthamaki akimuherwo tharwa guthigweka atia kumatha munabii ucio na rimwe nitwikoraga hau nigetha tuteithike ti andu othe mangituteithia na koguo niturabatara andu tungihota kubodi nao wega tondu rimwe ona no ithuĩ twinaga ti andu othe meragwo kioneki kĩrĩa wĩna kĩo ti andu othe meragwo kĩroto kĩrĩa orotete andu amwe no magutĩrie. And so we need people who will build a good relationship dogojega nado me concerned na kĩrĩa tũrahĩtũkĩra. And they are very aware ruo rũrĩa tũragerera. And they are willing kana nĩ mekwenda kuma thĩiniĩ wao gũtwarana na ithuĩ matekũringĩrĩrio nĩgetha tũhotane. Nĩ tũbataraga handũ tũngĩthiĩ tuone ũteithio witũ. Nĩ tũbataraga handũ tũngĩhorera na tũigue maũndũ marĩa mangĩtũtwarithia na mbere na marĩa mangĩtũma tũkinyũkie. Na nĩkĩo gĩtũmi rĩrĩa Namani amenyire nĩ kũrĩ na handũ angĩthiĩ, he never hesitated. Angĩkorwo nĩ kũrĩ na handũ tũngĩũrĩra endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani nĩgetha tuume ruo-inĩ rũrĩa tũrĩ naruo na tũhote gũthiĩ na mbere, nĩ wega gũteng'era ho nake Ngai witũ atũhurũkie. Na nĩho haha tũkinyire twathoma Johana mũrango wa gatano. That invalid man was there for 38 years. Na rĩmwe twanekora ruo rũrĩa tũrĩ naruo ihinda iraihu tũgekora nĩ rũtũhinyĩrĩirie mahinda-inĩ maingĩ na tũkaga rĩmwe andũ mangĩrũgama na ithuĩ andũ mangĩtuĩka involved na ruo rũrĩa tũragerera o ta mũndũ ũyũ. Na nĩkĩo aheanaga ũira nĩ ndũrĩte haha no rĩrĩa mũraika ujuga maĩ mũndũ ũngĩarikaga akandiga o haha. He lacked a good relationship ya andũ ona hihi mangĩakĩmũikirie nĩgetha maĩ makiunjugwo akorwo hau thĩinĩ. And so in search of the remedy ya maundu maria twina mo miturire-ini itu, we need these people, we need this place nigetha tuhote kurise above the setbacks iria twina cio. No ni ngwenda kumwira atiriri endo akwa thiini wa Mwathani, the willingness of you to come out of challenge wendi waku na kwiheana gwaku uhoro-ini wa kuma uhoro-ini ucio, it is also very key. God is willing to pull you from that a challenge nigetha uthie to the level ya haria agwitire. I tell all of us, no matter how the setback and the pain it has brought, there is a comeback and there is hope in God. Ati no tume ruo-ini ruo, no until we will learn kurega kutauragwo kana kudifainagwo na iraritu, kurega kurutagirwo wira ni iraritu, kurega kwionaga iraritu, until riria tugatiga the comfort ya kuon magwa maitu na twambiririe kuona hinya witu wa gukinyukia na mbere noguo tukahotana. Bwana asifiwe. The willingness until you will refuse erosio ge ginya riria ukarega ginya riria ukanoga ni kwiragwo mahundu ginya riria ukanoga kuririkanagio magwa maku ginya riria ukanoga kugeragira uira-ini wa maundu maria uhitukiire na wambiririe kwarahuka na kuona rucio rwaku, that is when your dawn will come. Hello, hindi ona guo rucio-ini rwaku rugoka. After that 8 years, the invalid, the dawn came. Na Jesu akimumirira akimuria ni ukwenda kuhona. Hello, and the same we are asking ourselves, are we ready? Are we willing to come out of our setback na tuambiririe our comeback? As we end this year, tuge enough is enough,
nidarega gucoka kwiragwo horo wa ira riakwa nidarega gucoka guikaraga icere ine cia muturire ucio wakuire no nyite uhotani wa mwathani wabiririe gukanyuka uthiete na mbere. I tell you without that ni ukwandikanga resolutions na itirikinyanagira. We need to rise na turege maundu maria matuhinyagiriria maundu maria matucokagia na thutha na twabiririe kuruta wira maundu ini maria twagireirwo ni gwika. Muthenya wa Sunday we are congregating together to give thanks. No kone kuri mundu urarora thutha akona mathina maria akoretwo namo akona uria covid ituhinyiririe akona biashara egwite na ciana iremete. I tell you thanksgiving even if we have failed it provoke the hand of God, the heart of God. Na kogwo we have every reason guka kuri ngai kumwira ni thank you ona kugwa kiri o kaundu gukiri mana gwa na matiokirire ona kuhotwa akiri o ndu wakihotirwo tondu wari kiwanja ndukiara huke wire mwathani ni wega ni tondu wa hau agukinyetie no mwira ni ndirenda guthie na mbere jehereria ituhuhuriri ria kugwa mutirugame na maguru maitu twire mwathani ni agireire ni tondu wa kuwa turutete na tucokie ngatho ni tondu wa matuku macio atuhete ona ni tondu wa favor yake magwa ine maitu mothe agaturugamia ringi. Even as we profess ateithwe tutiri akuhotwo turi akuhotana ateithwe tutiri aguikara kugwa ine ni turahotana ona korwo no tugereire mukuruini ucio wa kugwa ngai witu ni aroka itikira na undu wa gutumura kanua gaku urorete thutha maundu ini maria mothe wana hitukira no rore uri atha cia ngai ciana korwo cie nyinge ati wanagwa no ndagutigire hau ugwite ati wana thina no ndagutigire hau mathina ini ati wana nyururio no wega wake wega wake ugikuigana. Today you are standing an enough reason to face tomorrow. Materetha maria twana teretha matigatuhithe rucio rwitu rwega itikira kwira mwathani arugame na muturire waku witikire kumenya ati kuna you are accountable horoini wa magwa maku na kuhitukira kumwita mwathani ni eguka na agwike wega na honie muturire waku ndukahituke mwathani ujigwe sherera ria agyo doka etuke makania magwa maria wanagwa gutiko makania thina uria wanachemania naguo onarimwe hihi ihinda riria wuikarite thine waruo ru ukuririkana. But what counts in this particular season ne hinya uria we naguo wa kuhota ku face kiria kimbere yaku itikira na undu wa ciugo ciaku kugweta na gutumura kanua wire mwathani kaundu karia ungienda akwehererie we niwe uwi ngoro yaku niwe uwi magwa maria wanagwa niwe uwi ruo ruria magwa macio mana kurehithiria may it be thiini wa kuria turutaga wira biashara ine citu kuri famiri citu kuri arata itu ona kana andu amwe twehokeire miturire itu no magitugwithia na nituiguaga rimwe managiria tuthie na mbere managiria turugame na managiria tukanyuke ona rimwe individually mehia maria twanehia ona riria twano imanja ine cia ngai na rimwe tukaga kuhingia kiugo kia ngai ta uria atwitiire ciana tucokia na thutha na ikagiria turugame wega. But there is a hope of rising above maundu macio mothe because God is here na ni aratwita nigetha ohere miturire itu atuhe kiambiriria kieru atucenjerie miturire itu na tutware to the levels iria twiriragiria success
It is acknowledging our failures and rectifying uhoro isho na kuaga guikara kiare kine gia kuhotwo na kuremwo. It takes the hand of God for you to get to the other level. No mwathani ni aragutungata na kanua gaku. Mwathani ni arakuigua na ni arakuona. Ni acaragia ngoro citu na agacita uku. Ni amenyaga kurirwo gwitu na akamenya kuremwo gwitu. Ona noi kiri urabatara ni getho thie na mbere. Itikira atonya theini wa ngoro yaku. Itikira kumurekereria muturire waku. Itikira kumurekereria maundu maku. That you be able to rise beyond your setbacks. It is only through God. Jesus. Shito wa ithe witu mwene hinya wothe twerora ni tukuona kuria turiirwo na kuria turite njaini ciaku ona no tukugea na ihinda ria gutaukwo ni ruo ruria tugite na ruo ni tondu wa maundu maria mana tukora no kirigiriro kiria turi na kio ni ati mwathani ni utwitite ni getha tutuike ahotani ona gatagatiini ka maundu maingi maria matuhinyagiriria na maria matucokagia na thutha Nitukwenda gugiguthaitha na undu wa hinya waku riu woe ithenya riaku ngoro-ini citu na meciria-ini maitu. Kuhitukira uguo twatumura tunua twitu mwathani na twagweta maundu maria mana tuhinyiriria. Itikira mwathani na undu wa tha ciaku guka na nigetha utukumire hinya wothe wa mucukani. Ona minyororo yothe iria na twohithania nayo agituririkania uhoro wa ira ritu. Ona magwa maria mothe twanagwa mwathani na magatuhitha rucio rwitu. Wehotha harewe toge kuhoya wete kere goikuru kana undu wa hinya waku. Over and above every situation of every one of us. Ule veini wage ikaroge ke mwadhani. We odhudhura giyankoro na oga shimenya. Na we otao kagone maruo maitu na we hale iria gotoruta kolemo. Ete kira mwadhani hoya lele ya goe tuone dungata oe mwe yaku. Ida wito kore igua na kore hingia. Nitwelireirie muno kuma kuri maundu maria manatucokia na thutha na nigetha rucio rwitu rwagirire na tukinyarire turia twiriragiria itikira gutonya theini witu mwathani na weherie kiria giothe kingituma tukwagire handu rimwe twanekora mahinda ini mwathani makwiyungururia na kwionera maundu maitu ona rimwe mwathani tukaga gutaukwo ni hinya waku riria uraruta wira theini witu no itikira ni tondu ni watwariria na kiugo giaku Jehova That we get to the level area to get to eka akogiana safety and to the level that we can experience your work in our lives. Ahoya mwathani aria mari na ruo ni tondu wa family ciao. Aria mari na ruo ni tondu wa biashara ciao. Aria mari na ruo ni tondu wa mathina maria mamakorete witikire kuoya ithenya riaku we uhoreragia ngoro citu. Witikire kumahoreria. We utaukagwo ni kurirwo gwitu itikira gutonya ngoro-ini citu na meciria maitu na nigetha utuhotanire tutari nawe mwathani tutingihota ni kuri na aria mwathani ta ndungata iyo yaikarite miaka 38 ugithima-ini na agakoragwo tu mwathani o akiona aria angi magikinyirwo ni hinya wa uhonanio na matiakinyirirwo uhoro ucio Kaithe witu wa iguru twanaya gukorwo ni turi na andu theini wa kigongona giaku maturite o nyumba-ini ino yaku no matire mata ukwo ni hinya wa uhonokanio waku na mwathani no uringaringaga ngoro ciao no matire metikira gugwitikira na kumbura hinya waku na hoya mwathani we wendithagia ngoro citu gugutaukwo ona we urehithagia hinya wa uhonanio mwathani umathe ngoro ciao no ciendithie hinya waku mwathani nigetha makumbure Nigetha miturire yao ihone. Tondu amwe tuturaga maruo-ini mwathani ni tondu wa kwaga gutaukwo ni kiugo giaku. Ona ni tondu wa kwaga kugia ngwataniro nawe. Ariria ngoro icio mwathani. Na nigetha ucihonokie. Twacitiga moko-ini maku nigetha uciaragirie. No reke kiugo giaku gitwaranage nao. Itikira mwathani guthie na mbere ugitutungatagira na ugituikaga wega.
ona makiria wetekira gututeithia kwarahuka na kugia hinya igururi maundu maria matucokagia na thutha tondu we wi muhotani tumbire ngoro cia kuhotana ni undu wa hinya wa ritwa riaku ni undu wake Kristo twahoya ona twetekia Thank you. Tukugosha ngai ni tondu wa gikiro kiu twakinya na tutanagia na ihinda ria kuheana mihothi itu na icunje citu cia ikumi tukiharĩria ni tondu wa uhoro ucio as it has been prepared ni ngwenda kumumenyithia uhoro wa kihiko kia Habel Migwi wa Kariuki na Betty Murugi wa Njagi. Habel Migwi wa Kariuki ni muriu wa Paul Ruita wa Mushira na Magdalene Wajiru Waruita aria mari members a kanitha witu no moimite Kirinyaga County Gariama location Rungeto sub location Kathongori village na ke Betty Murugi wa Njagi ni mwari wa John Njagi wa Nyaga na Mary Muthoni na maumite kuria Ebu County Kithimo location Kiethaga village uhiki ucio gakorwo kuo mweri 18 wa December no gakorwo kuria Baraka Church iria ithini wa Saint Faith Kamuthi na uganyitithanio mathaa matha inya riri nirio ihinda ria mbere ria kwanirira uhoro wa kihiko kiu na kungikorwo ni kuri mundu uwi gitumi kana we na undu ungituma andu aya eri matikaheo utungata ucio wa kunyitithanio na kihiko githeru ni agireirwo ni kuheana uhoro ucio nigetha ukirorwo mwathani atuteithie na athie na mbere na guikarania hamwe na ithwe tukihoera ndungata icio ni tuwe Habel ni umwe witu na ni atungataga hamwe na ithwe riu reke iturugame na iguru na nigetha tuheane mihothi itu icunje citu cia ikumi na motungata macio mangi mothe tugutungata ni tondu wa wira wa mwathani turugamite na iguru tugitongorio ni kwaya kuina rwimbo ruria tukuheo utheri wa karimaine twitikire twike uguo thutha ucio ni tukuheana mbeca cia mwako na thutha ucio no tugucoka tuheane indo ni tondu wa andu aria matekuhota kunyitanira kuria family hall karambe-ini ya Bwana Mugi utheri wa karimaine Thank you.
wathani watutirira githithi kihanige gathira ni wega ni gutureithia na kigo giaku kina hinya muno te ya ure ngoro cito na tuikare hakuhi nawe mwathani na twimenye ngai witu ni tugugucokeria ngatho ni tondu ni utureheire kanitha-ini waku baba witu ni tuyaurite mirigo ya mwiri ona ya ngoro ngai ni tukwenda kuna ngai wa matu-ini indo iria utuhete ituike ndathimiku ni tondu ni tucirehete kanitha-ini waku namo meciria maitu ona tukaruta igongona ritheru mwathani ria ngoro citu twagutheitha ureke ciitikirike maitho-ini maku mwathani ituike njitikiriku kuruta wira waku mutheru mwathani ni twagucokeria ngatho ni tondu wa icio itigarite mihuko-ini itu baba ni igutuika cia guteithia bamiri citu andu aria othe mwathani twerekeire guteithia na maundu maria mothe twerekeire gwika nacio ni mwene cia gucokia ngatho mwathani iria ingi ngai witu ona ni cia gukwira ni thengio ni undu wa maundu maria mangi moingi utuikiire na uria ungi ni muhothi mwathani uria twiruteire na ngoro citu twagutheitha reke ciitikirike hariwe irwite mwira mutheru o thiini wa ritwa riaku ngai na ria ingi itikarioo ni mimenyiria igutigara jehova reke ituike cia gutherema na niguo ciana ciaku jehova twoka mbere yaku tukona gia gukurutira ni undu wa jesu kristo mukuri witu twahoya amen. Good. Riu ni hindi njega ya kuheana indo